Niĩ njĩtagwo Benson Gathũngwa Kamau, na rĩtwa rĩa wĩra kana rĩrĩa ngĩhũthĩrĩte kwa ihinda iraihu thĩinĩ wa industry ĩno ya mathekania njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria. Na ciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Manji Mazuri Eldoret kaunti-inĩ ya Baringo na thabarĩ mathako-inĩ ma ngerekano yambĩrĩria arĩ o mũnini. Ũhoro ũyũ wa mĩnyonyo wambirie kenjuge mũndũ aciaragwo na kĩheo na mũndũ akũraga na kĩheo gĩakwa kenjuge Ngai nĩ mwega tondũ nĩ nda-establishirwo o tene ũgakora atĩ ithabu ngĩnyita 4/100. Drama nĩ ndacindaga certificate no gakĩona nĩ hau hakĩrĩ o kaũndũ gakĩhanĩka. Na ona arĩ thukuru wĩra wakoragwo arĩ wa gũthekia arutwo. Tondũ niĩ ona arimũ nĩ twaikaraga mũno tũkĩhĩtanagia tondũ kaingĩ forum ciothe cia ciana marenda gũikara harĩa ndĩ, marenda kũigua ũrĩa ndĩrauga, he nyamũ twetaga mĩchongoano hĩndĩ ĩyo ciĩtaga gũcambũranĩra na nĩ ndacindaga. Na mwaka-inĩ wa 2008 thabarĩ yake ĩkĩnyita thing'a. 2008 nĩguo ndambĩrĩirie rĩu gũka into limelight thutha wa cukuru. Ngĩambĩrĩria that time ndathondekaga kibikibi cioka o ũguo na andũ nĩo matindaga makĩnjĩra we ona ndũbatiĩ gũkorwo haha, ũbatiĩ gũkorwo ũthakĩte thenema ciaku cia mathekania, ũbatiĩ gũkorwo redio-inĩ ũgĩthekania, ũndũ itakuaga serious. Na mĩrango yake ĩkĩhingũka kũgerera taranda yake. Hĩndĩ ĩyo ndanjirie gũthaka thenema nao Kameme nĩ methaga kĩndũ gĩtagwo taranda. Hĩndĩ ĩyo Kameme FM makĩanjĩrĩria nyamũ yetagwo talent search, na nĩ ndagĩthire ciothe ndathire ya Nyĩrĩ kũu ndiabaũrire, ngĩthiĩ Embu nakuo ndiabaũrire. Hĩndĩ ĩrĩa Kameme mokire gwitũ Naikuru ngĩmenya ũyũ nĩguo mweke mwega nĩguo ndaingĩrire, na andũ arĩa othe twarĩ kũu makĩria ma andũ 30,000 ũguo niĩ ndakĩhotanire talent search ya Kameme. Hĩndĩ ĩyo ndahotana Naikuru nĩguo ndacokire rĩu ngĩrehwo gũkũ Nairobi. Na thabarĩ ya Kĩengei ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ amwe naruta mawĩra matiganĩte. Ndandĩkĩtwo andũ etagwo Esageri kũrĩithia ng'ombe kwa mũndũ, nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ, nĩ nyandĩkĩtwo mũkawa, nĩ nyandĩkĩtwo bushĩrĩ harĩa Burnt Forest nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmũmbũ na ageithĩke mũno. Na to mathekania tu amu Kĩengei no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ nyinĩte makĩria ma albamu 4 na nyĩmbo ciakwa nĩ ciũĩkaine Kiugo Kĩmwe, Jesũ Mũrũ wa Daudi, Tiũrogi nĩ Mahoya na ndĩna rũngĩ rwerũ rũretwo Kĩroko Gĩakwa, na noho thĩinĩ wa albamu hena rũngĩ andũ mendete rwĩtagwo Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩnyararo. Na Kĩengei nĩ akoretwo agĩkenerera thabarĩ yake. Ngenagĩra Ngai tondũ anake arĩa aingĩ ndoire hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie tabarĩra ya mathekania ĩtagwo Kĩengei Live, anake ũcio arĩa njoete hakuhĩ othe thaa ici gũtirĩ mwanake itaraigua akĩruta wĩra marendio-inĩ ngũrani. Na ũndũ Kĩengei atangĩriganĩrwo nĩ ũrĩa makoretwo hamwe na ngũthi ya ũtangathi Gatonye Wambũgua ceceni-inĩ ya Kameme FM kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 9. Mũndũ ũrĩa mũko-hostaga nake rĩu no nginya mũthi mwehere level ya kĩwĩra mũingĩre tarĩ brothers kana ta andũ matindanagia. Ta rĩu kaingĩ ndũngĩtwaga hamwe maũndũ-inĩ maingĩ ona ma kĩbamĩrĩ. Rĩu twahanire ta twatuĩka andũ amwe tondũ mĩaka 7 mũikaranĩtie na mũndũ mũtakũhĩtania, mũtegũcongoirana na mũtegũcogothana. Na rĩrĩa Kĩengei atarĩ redio-inĩ no akoragwo na mawĩra make erutagĩra. Ngoragwo na kambuni ya entertainment ĩrĩa tũndiraga na ũhoro wa MCs, ũngĩenda ma DJs, ũngĩenda sound ĩrĩa wĩna magongona ta mohiki, hĩndĩ ĩrĩa andũ mena extravaganzas, nĩ tũrĩ stage, nĩ tũrĩ matawa, nĩ tũrĩ macini cia ndogo ĩtagwo Kĩengei Sounds. Na Kĩengei arĩ na bamĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũnyitĩire na njĩra nene wĩra-inĩ wake. Na nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ baba wa ciana, na nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ mũthuri wa mũtumia. Ũguo nĩ ngenaga nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe ndĩ wĩra-inĩ nĩ njiguaga hena andũ ndĩrethera na nĩo manjĩkĩraga hinya. Nũ ugĩte nenda gũthi matu-inĩ niĩ kwanja akora mwĩna njohi. Etagwo guka wa Nairobi, rĩtwa rĩake nĩ Kĩengei, mĩaka 9 mathekania-inĩ arĩ ceceni-inĩ ya Kameme TV kũrĩa gũtigaga wĩng'aũrĩire. Hamarĩtwo njĩtagwo Wainaina wa Kĩari, ĩno nĩ tabarĩra ya Taranda Hedge, Kameme TV.